Shugosha kanwaga kwa itige gana Gumborele na shama wewe kaga Toroiga we mode Tesoito we mode Igoro wamo Toroiga we mode Igoro wamo Shugosha kanwaga kwa itige gana Gumbonene na shama wewe kaga Toroiga we more Tesoito we more Igoro wamo we ore more we more Igoro wamo Shugo Shakanaga kwa itige Gumonene Na shama wewe kaga Toroiga we more Igoro wambode Welcome to the second service. Tunatogolio ni youthi na tukwambia na rwimbo Yesu kwetu ni rafiki. Yesu kwetu ni rafiki, waambie haja pia. Tukiomba kwa Baba maombi yasikia, lakini twajitosesha, twajitweka vibaya, kwamba tukimwomba Mungu angesikia. Shaka pia haifai kuwa moyo atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atatua tudhaifu maombi yasikia. Je, unayo hata nguvu, huwezi kuendelea, ujapodharauliwa, ujaporushwa pia. Watu wengi wapendao dunia hukwambata mikononi, dua atasikia. Shugosha gututongoria shikuma athamaki wa kere ithathatũ verse 7 agĩkĩmwĩra atĩrĩ kĩyoere, agĩtambũrũkia guoko akĩyoera. Praise and worship. Haleluya. Tupigie Bwana Yesu makofi. We mutheru Jesu, we mutheru, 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 we mutheru Jesu.
We're
kushukuru Jehova Mungu. Twaja mbele zako tukisema ni asante kwa kuwa umetuonekania, umekuwa kutulinda, wakuwa kutujali Jehova Mungu. Hakuna mwingine kama wewe. Twaja mbele zako kama watendaji dhambi. Twajua tumetenda maovu mengi mbele zako, tukijua, tukiwaza, hadi tukifikiri Baba. Twaja mbele zako kwa miguuni mwako tukiomba msamaha wa dhambi kama wakosefu Jehova Mungu. Uweze kutusamea, utuoshe katika damu ya Yesu Kristo. Uweze kututoa katika kitabu cha mauti na kutuandika katika kitabu cha uzima wa milele Jehova Mungu. Hakuna mwingine anaweza kama wewe. Tuomba tukiamini, tukijua utaweza kutusamea mchana wa leo kwa kutulinda Jehova Mungu. That you may cleanse our heart, mind and soul this moment, O Jehovah God. That you may renew our deeds, O Jehovah God. We worship and glorify your holy name because there is no other God like you. We worship you, we exalt your name, O Jehovah God. We come unto your presence saying thank you, glorifying your name because there is no other God like you, O Jehovah God. There is no other God that can hear our prayers, O Jehovah God. All the other gods are man-made, O Jehovah God. They cannot hear or listen to us, O Jehovah God. But you are the only true God that who can hear us, O Jehovah God. Since the creation, O Jehovah God. The time you said that let there be a man and your will was done, O Jehovah God. Let there be a woman and your will was done, O Jehovah God. That's why you are in your sanctuary this moment, O Jehovah God, glorifying and worshiping your name, O Jehovah God. Saying there is no other God like you, O Jehovah God. Glorifying, saying that you are the living God, O Jehovah God. That is the Lord that who hears and answers our prayers, O Jehovah God. We worship your name. We exalt your name this moment, O Jehovah God. Father, we dedicate this church unto your presence, O Jehovah God. You know whatever we require from you, O Jehovah God. You know whatever we need, O Jehovah God. Everyone here is pleading for your help, O Jehovah God. As Jesus said, whatever we ask, it shall be given unto us. Whatever we seek, we shall get, O Jehovah God. That way we are seeking for your guidance, O Jehovah God. That way we are asking for your help this moment, O Jehovah God. You know everyone by its need, her or her need, O Jehovah God, that you may be there to provide for each and every one of us, O Jehovah God, because you are the living God, O Jehovah God. We worship and glorify your holy name, saying that you are going to do whatever we request from you. No matter what time it will take, but we know our answer will be answered one day, O Jehovah God. We worship your name, we exalt your name because you are a living God, O Jehovah God. Father, you know whatever we have planned for this church, O Jehovah God. You know every member of this congregation, O Jehovah God, by their needs, O Jehovah God, by their what they need from you, O Jehovah God, that you may be there to provide for them, O Jehovah God, that you may be there to help them, O Jehovah God. We worship and glorify your holy name because you are to be praised, O Jehovah God. Father, we remember our parish minister, Reverend J.K., and his family, that you may always protect them, that you may provide for them whatever they need, O Jehovah God. Even the elders, the chairman of this church, O Jehovah God, and all the elders, the leaders of the groups, and every member of this church, O Jehovah God, we pray and pray for them, O Jehovah God, this moment, O Jehovah God, that you may remember them, O Jehovah God. Father, you know we have attacks ahead of us as this congregation, O Jehovah God. As we are going to celebrate our 10 years anniversary, O Jehovah God, we dedicate unto your presence this moment, O Jehovah God, that you may answer our prayers, O Jehovah God. Whatever we request for that day, O Jehovah God, that you may be there for us, O Jehovah God. Even whatever we have been prayed for, O Jehovah God, even the plans of the church, O Jehovah God, the development of this church, O Jehovah God, that it has been planned, O Jehovah God. We pray that let your will be done upon it, O Jehovah God. We worship and glorify your holy name, O Jehovah God. Even we remember the PCA at General, O Jehovah God, from the General Assembly to the list, O Jehovah God, that you may remember everyone, O Jehovah God, as they rule according to your will, O Jehovah God, as they guide your church according to your will, O Jehovah God. We worship and glorify your holy name. Even we remember all the other churches, O Jehovah God, who have been gathered praying for you, who
who have been gathered worshiping you, exalting your name, O Jehovah God, that you may remember them now, O Jehovah God, and you may hear their prayers, O Jehovah God. We worship and glorify your holy name. There is no other God like you, O Jehovah God. Father, we remember all the sick in hospitals, back at homes, that you may stretch your hand of healing upon them, O Jehovah God. Father, we know all the doctors have the knowledge of treating, O Jehovah God, but you are the only one who heals, O Jehovah God. That way we are gathered here praying for your healing upon your people, O Jehovah God, that you may heal them this moment, O Jehovah God, that you may stretch your hand of healing, O Jehovah God. We worship and glorify your holy name. Father, we know others have been stranded in hospital because of the bills, O Jehovah God, that they do not have where to get the bills, to pay their bills in the hospital, O Jehovah God. Father, open doors for them this moment, O Jehovah God. Open doors for they can come out of those areas, O Jehovah God. And we worship your name, O Jehovah God, because there is no other God like you, O Jehovah God. There is no other God who can do miracles other than you, O Jehovah God. Do something for them. We also remember our country at large, O Jehovah God. We know whatever is happening in our country, O Jehovah God, from the head of the states, O Jehovah God, till the bottom of our children, O Jehovah God, our young ones, O Jehovah God, remember them, O Jehovah God. We pray for peace, love, and unity in our country, O Jehovah God. Father, we know we have been passing through hell, O Jehovah God, but with you, God, there is nothing that we cannot do, O Jehovah God. We pray for peace in this country, O Jehovah God. We pray for good leadership in this country, O Jehovah God. We pray for the head of the state, O Jehovah God. Remember him, guide him to rule us according to your will, but not according to his will, O Jehovah God. We worship and glorify your holy name. Even the governors, even all the leaders, help them, O Jehovah God. Guide them to do whatever is right, O Jehovah God. We worship your name and we honor your name, O Jehovah God. As you are going back to school, O Jehovah God, remember us as your children, O Jehovah God. The children in the primary school, high school, colleges and universities, O Jehovah God. We pray for your help, O Jehovah God. You know whatever is happening, O Jehovah God. Our school fees have been raised higher than our parents cannot be able to pay for us, O Jehovah God. Open doors for us, O Jehovah God. Seek for us. We're seeking unto your presence this moment, O Jehovah God, that you may remember us, O Jehovah God. We worship your name because you know you are going to do according to your will, O Jehovah God. You are going to remember us this moment as you are going back to our schools, O Jehovah God. We worship you. We exalt your name, O Jehovah God. You are a living God. And we know whatever we seek from you, you shall give it to us as the Bible says, O Jehovah God. We don't take you for granted, O Jehovah God. We also remember what travel in this moment, O Jehovah God. We know all the means they are using are made by hands of men, O Jehovah God. Guide them. Guide them this moment, O Jehovah God, until they reach to their destination. And they will praise and honor your name, because traveling using any means is not by our own will, O Jehovah God, but it's on your own will, O Jehovah God. We know we can be traveling, but we do not reach to our destination, O Jehovah God. But with you, O Jehovah God, we know we are going to, everything is possible. That way we are worshiping you and saying you are God of glory, O Jehovah God. A God who hears our prayer, who listens to us when we seek for his guide. A God who forgives us when we do wrong according to his will, O Jehovah God. We are before you, O Jehovah God, seeking for your guidance, O Jehovah God. Seeking for your help, O Jehovah God. We worship you. We exalt your name, O Jehovah God, because you are the only God who lives and hears us. I pray that shortly believing and trusting. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us.
Lead us not to temptation, deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Mwathani agocwo ningĩ. Tukwenda kumukaribisha tena kwa hii service yetu. Ni ihinda rĩa kwaya.
Mwathani agocwo tuma appreciate better. Rĩu ngwenda kwerũka ya youth okorwo wĩ hau na ndũkinyĩtie mĩaka 35 karibuni tuimbe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwani tuko kidogo aje? Kama umeketi tu kuja hapa mbele. Karibuni, karibuni. Let's appreciate them as they come forward. So, we want to wish everyone the best as we open school. Tunafungua shule kutoka kesho na kuna wale wenye wana join university. So we want to sing this song as we encourage each other. Yes. Courage, brother, do not stumble. Though thy path be darkest night, there is a star to guide the humble. Trust in God and do the right. Let the road be rough and dreary, and its end far out of sight. Foot it bravely and weary. Trust in God and do the right. Perish policy and cunning. Perish all that fears the light. Whether losing, whether winning, trust in God and do the right. Simple rules and safest guiding, inward peace and inward light. Star upon a path abiding, trust in God and do the right. Some will hate thee, some will love thee. Some will flatter, some will slide. Cease from man and look above thee. Trust in God and do the right. Courage, brother, do not stumble. Though thy path be darkest night, there's a star to guide the humble. Trust in God and do the right. Courage, brother, do not stumble. Though thy path be darkest night, there is a star to guide the humble. Trust in God and do the right. Trust in God and do the right. Thank you. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana ciothe ciumĩre tũgĩtongorio nĩ Elder Alice Wachira. Mwathani agocwo. Watoto njoni. Na rĩtwa nĩguo mwaigua njĩtagwo Alice Wachira na rũcinĩ rwega nĩ honokete Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa muoyo wakwa. Watoto njoni. Kanitha nĩ tũkũrũgama twambe tuge ũrĩa tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Ciana ciũke acio maroka moke.
Okay, nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, rĩu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo utagathira. Amen. Tutapiga magoti, piga magoti watoto. Piga magoti, tufunge macho na tusipige kelele. Tusipige kelele. Mungu wetu na Baba yetu, tunanyenyekea mbele ya kiti chako kitakatifu asubuhi ya leo. Tunaliinua na tunaliabudu jina lako takatifu, kikushukuru kwa sababu ya baraka nyingi ambazo umezimimina kwetu, mojawapo ikiwa ni baraka ya watoto ambao wako hapa kanisani, tukiwakumbuka wengine ambao umetubariki nao ambao hawajaweza kufika kanisani, wengine wako vyuoni na wengine wako kazini. Tukishukuru kwa hao watoto wote ambao ni baraka kwetu kutoka kwako. Tunashukuru Jehova hata kwa sababu ya hawa watoto ambao tumekuwa nao wakati huu wa likizo ya Agosti. Umefika wakati wao wa kurudi shuleni. Tungetaka kuwakabidhi mikononi mwako, tukiwazingira kwa damu ya mwana kondoo. Tukishukuru kwa vile ambavyo tumekuwa nao na umewalinda, na hakuna hata mmoja ambaye amejipata matatani, kwa maana Mungu wetu umemlinda kila mtoto. Na hata wanaporudi shuleni, tunajua ya kwamba sekta ya elimu inakabiliwa na changamoto mbalimbali. Mojawapo Mungu wetu ukiwa ni mgomo ambao unanukia, mgomo wa walimu. Tunaomba Mungu wetu ya kwamba utaingilia kati na hiyo sintofahamu ambayo iko kati ya vyama vya walimu na waajiri wa walimu, wataweza kuwa na kikao, wakapata kuelewana, ili huu mgomo ukapata kufutiliwa mbali, watoto wetu wakapata kurudi shuleni, kwa maana huu ni mhula muhimu, mhula wa tatu, mhula ambao mitihani ya kitaifa imeandaliwa. Tukitaka kuwakumbuka hata watoto ambao ni wetu na ni watahiniwa wa mwaka huu, tukiwakumbuka wale ambao watafanya mtihani wa grade ya 6 na wengine ambao watafanya mtihani wa kidato cha 4, wote ni watoto wetu. Tungetaka kuwakabidhi mikononi mwako wanapojiandaa na kuandaliwa. Maandalizi yote yatakuwa mazuri na wataweza kufanya vizuri katika mtihani wao wa kitaifa. Tukiwakumbuka hawa watoto wadogo, kishukuru hata kwa sababu ya wazazi wao ambao wamewaleta katika nyumba yako, wapate kufunzwa neno lako ili wakue wakikujua wewe Jehova. Tukiomba Jehova utawapa hekima hawa watoto, na hata wanapoendelea kukua kiumbo, utazidi kuwamiminia baraka zako, na watapata kibali machoni mwako Mungu wetu, na hata katika macho ya binadamu wengine. Kishukuru hata kwa sababu ya wazazi wao, na hata wanapowaandaa hawa watoto, wanapowasomesha, wanapowalea, yote watakayoyahitaji kwa sababu ya malezi ya hawa watoto, tunaomba Mungu wetu ukapata kuwatimizia. Na yote Jehova yakitengenea, sifa na utukufu zitakurudia wewe. Na sekta ya elimu tuikabidhi mikononi mwako, ili changamoto ambazo hata tumezisikia ukapata kuzitekeleza na ukapata kutusuluhishia. Yote Mungu wetu yakitengenea, sifa na utukufu zikurudie wewe. Tukishukuru hata kwa sababu ya walimu ambao wanawafunza shuleni, na hata hawa wengine ambao wamejitolea kuwafunza hapa kanisani. Ukawapa hekima hata wanapoendelea kuwafunza watoto wetu. Na hata walimu hawa tunaomba Mungu wetu hata kwa sababu ya mahitaji yao, ukiwatimizia yote Jehova,
jina lako takatifu litainuliwa na litaabudiwa. Na tumeomba tukiamini umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Haya, wana youth. Simama pia kanisa, tuwaombee hawa watoto wetu wanaporudi shuleni. Mungu wetu na Baba yetu, twaja mbele zako mara nyingine tukishukuru kwa sababu wewe huwa huchoshwi nasi tunapokuja kukuomba tukiutafuta uso wako. Tukishukuru kwa sababu ya hawa watoto wetu, hawa vijana wetu wanarika. Tunashukuru kwa sababu yao, kwa vile ambavyo Mungu wetu huwa wanakuja kanisani, na hata tukishukuru kwa sababu ya vipawa vya uongozi ambavyo umewapa. Na hata wenyewe wamejieleza kutokana na zile changamoto ambazo wanajua zinatukabili sisi tukiwa wazazi wao. Tumeelezwa kuhusu changamoto katika vyuo vikuu ambapo wazazi ile karo ambayo wanalipa imeongezwa. Tunaomba Mungu wetu, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye you make ways where there is no way. Utapata kutengeneza njia ili mambo yakatengenea, hasa katika sekta ya elimu. Na watoto wetu hawa wanaporudi katika vyuo na wengine katika shule za upili, tungetaka kuwakabidhi mikononi mwako, tukiwazingira kwa damu ya mwana kondoo, tukisema Mungu wetu utawalinda na utawapa uwezo wa kujiepusha na shinikizo la rika, ili wasiingie katika makundi ambayo yatawapotosha. Na hata wanapojiandaa kwa ajili ya mitihani, tunaomba Mungu wetu ukawapa uelewa wa yale ambayo wanayasoma, na ukawawezesha hata kuwa na kumbukumbu nzuri, ili hata wakati wa mtihani utakapowadia wataweza kuyajibu maswali vizuri kwa njia ambayo itawafurahisha na kuwashawishi watahini wawape alama zifaazo. Na yote Mungu wetu yote yakitengenea, sifa na utukufu zita kufikia wewe. Na hata tukitaka kuwazingira kwa damu ya mwana kondoo, wanaporudi shuleni ukapata kuwa pamoja nao. Na tukishukuru kwa sababu Mungu wetu wamechagua kuja hapa kanisani, na tukiamini Jehova hata wao watakuwa wakipata kibali machoni mwako, na hata katika kibali cha wanadamu. Asante hata kwa wazazi wao kuandaa na mahitaji yote ambayo wanayahitaji, tunaomba ukawatimizia wazazi wao. Yote yakitengenea, sifa na utukufu zitakurudia. Tumeomba tukiamini umetusikia, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ni ihinda rĩa kwanĩrĩra maũndũ. Mwathani agocwo, Ngai akumio, bararia guoko gwaku na igũrũ goce Mwathani, nĩ tondũ nĩ atũheire rũtha rwa gũka thĩinĩ wa nyũmba yake, na nĩgetha tũmũgoce, na kĩu nokĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmire twĩharĩrie tũke thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ hamwe na ithuĩ, na nĩ egũtwĩka wega nĩ tondũ nĩ tũkire. Nĩ tũramwamũkĩra gĩthomo-inĩ gĩkĩ gitũ gĩa kerĩ, na nĩgetha tũrathimwo tũrĩ othe hamwe. Njĩtagwo Roslyn Gacoka,
ndĩ mũhonoku na Kristo nĩ mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, nĩ aratwarana na niĩ rũgendo-inĩ o mũthenya. Nĩ tũramũkĩra arĩa maratwĩrorera na arĩa marĩ thĩinĩ wa service ĩno itũ thĩinĩ wa nenda-inĩ citũ. Nĩ thengio nĩ gũ-tune in na nĩgetha tũrathimwo tũrĩ ithuothe hamwe, na ona arĩa mokĩte thĩinĩ wa kanitha ũyũ na nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũkorwo ũrĩ na ithuĩ na nĩ ũkire gũthoma na ithuĩ, no tũkũrie harĩa ũrĩ ũrũgame tũkwamũkĩre thĩinĩ wa nyũmba ya Mwathani. Ni tondũ nĩ twendete ageni. Tuko na mgeni ako katikati yetu. Ni mara yako ya kwanza kuabudu na sisi, tunataka kukukaribisha. Asanti, tuko na mgeni. Asanti. Kwaya, karibisheni wageni. Kaeni kama mmesimama, kwaya wawakaribishe. Asanteni, karibuni, mnaweza kaa chini. He kadimwa heo ni ashas aito tuihuririe maundu macio moritio thiini wa kadi iyo, na tukihotha no muikie kadi iyo ina wa basket cia muhothi, na thutha ucio no mugucoka mutwaro handu wa elders mekumwariria na nigetha mamutaririe wega uhoro wa kanitha witu, especially kwe mundu uria ukite na nekwenda guthomaga na ithwe, na nigetha mumenye mutaratara witu koragwo hana atia. No uria gukite gucera na nigucoka kuria thomaga uthie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ibada ya leo tunaongozwa na wanarika na tunashukuru Bwana kwa vile anawatumia katika huduma, na Mungu awabariki sana sana. Sunday no egiroka tugakorwo na githomo kia mwanya, tugakorwo na concert Sunday toria tukoretwo tukianirira. Ni tugakorwo na choirs citiganite cigoka kugoca Ngai, koguo muthenya wa Sunday ugakorwo wi muthenya wa kugoca Ngai na guthathaia Ngai, na ni tu invite choirs nyingi. Na afternoon iyo thaa 8 Evelyn Wanjiru na badi yake ni tugakorwo na ihinda ria kugoca Ngai na kumwambararia, na koguo muthenya wa Sunday wothe uige aside for that, na nigetha Ngai agaturathima turi ithuothe hamwe, na ni twahoya na twetikia Ngai ni agatukinyaniria. Tura expect ni tukamuona inyuothe the whole day muthenya wa Sunday. Githomo gigakorwo gikimwe gikambiriria thaa 3 cia kiroko, na nigetha tuhote gwika maundu macio mothe. Koguo ithu tukaga githomo-ini gia keri, githomo gia Sunday gigakorwo gikimwe gikambia thaa 3, na you are all welcome. Women's Guild mahoya magakorwo ku muthenya wa Friday, na district ire igatongoria ni Ebenezer na Mugumu-ini Central District nio magatutongoria. Mwathani aturathime tugithi na mbere na manirira. Bwana asifiwe. To appreciate our secretary. Thank you so much, our secretary. Ni undu wa gututwarithia wega. Jina ni Esther Kibara. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Dina manirira dinamo na nimo ndirenda kumuthomera kana kumutariria toria mandikitwo. Marua ma mbere maumite head office na mararia uhoro wa ithurano cia kanitha, tukiririkanio mwaka wa kanitha
2023-2024 nĩ ũkuhĩrĩirie gũthira. Na kwoguo nĩ tũraririkanio twĩharĩrie nĩ tondũ wa ithurano cia atongoria a the year 2024-2025. Tũrathurana all the way from the districts. Kũu nĩkuo tũthuraga deacons na representatives. Tũthurane at the congregation level, at the parish level, tuthiĩte ũguo twambatĩte. Kwoguo nĩ tũraririkanio hĩndĩ ĩyo nĩ ĩkuhĩrĩirie, twĩharĩrie na tuthiĩ na mbere na kũhoera kanitha witũ nĩgetha Ngai atũhe atongoria arĩa arenda marute wĩra mwaka wa 2024-2025. Tũgĩcokagĩrio ngatho nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩ atongoria arĩa makoretwo ho at all levels, na members maracokerio ngatho nĩ tondũ wa support ĩrĩa mahete atongoria. Kwoguo tũthiĩ na mbere na kũhoya nĩgetha Ngai atũhe atongoria. Marũa macio mangĩ ma kerĩ nĩ kwanĩrĩra kĩhikanio, na macio ngũmathoma o ta ũrĩa mandĩkĩtwo. Kwanĩrĩra kĩhikanio, Frank Mwangi Gatheru, mwanake wa PCA Thika Town, nĩ ekwenda kũhikia Winnie Chepkirui, mũirĩtu wa PCA Thika Town. Kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ kĩgiria kĩho kĩngĩgiria andũ acio mahikithanio ta ũrĩa kũhikithanagio nĩ kanitha wa Kristo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kumbũra. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda, rĩrĩ nĩ rĩanĩrĩra rĩa kerĩ ũmũthĩ kũrĩ mweri 25/8/2024. Ũhiki nĩ wa mweri 7 September 2024 thaa 4 cia rũcinĩ, PCA Thika Town Church gũkũ tũrĩ. Marũa maya mandĩkĩtwo nĩ our parish minister Reverend John Kamau. Ngai arorathima acio makirie kũhikithanio. Ndiũĩ kana twĩna Franklin Adwini, sijui kama tuko na wao katika hiki kikao. Nĩ tũramona mbica-inĩ nĩ wacio, ndigwĩciria twĩnao, lakini tunawaona, ni wenzetu, ni watoto wetu. Kwa hivyo tuendelee kuwaombea nĩgetha Ngai akinyanĩrie ũndũ ũcio, nĩgetha tukahota gũcelebrate kĩhiko kĩao nao. Ngai twamũrathime na mwĩke wega tũgĩthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ona kwĩna heho no tũkwĩkĩra hinya na tũgoce Ngai. Njĩtagwo Joseph Kamau wa Ndũng'ũ, na mahinda maya na kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndarũgama haha handũ-inĩ ha kamĩtĩ ĩrĩa ĩratũbangĩra celebration itũ ta kanitha ya mĩaka 10 kuma rĩrĩa twambirie caci ũyũ witũ, na he maũndũ maigana ũna tũkoretwo tũkiuga haha, na rĩu nĩ makinyire, nĩ gũkĩire. Ũndũ wa mbere, tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe atwĩkĩire. Twehũgũra na thutha tuona kũrĩa tũrutĩte mĩaka ĩyo 10. Twĩ mũndũ kĩũmbe na twĩ ta kanitha tũkaona gĩtũmi kĩega gĩa kũgathĩrĩria Ngai na kũgoca Ngai. Na nĩkĩo ithuĩ ta kanitha tũrathire na ciugo ci thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 100 kuma mũhari wa 4, atĩ tũke tũtonyere ihingo-inĩ ciake twĩna ngatho na nyĩmbo tũkĩmũinagĩra nĩ ũndũ wa ũtugi na ũnene wake na wĩhokeku wake. Rĩu ithuĩ mweri 1 kana Sunday ĩno ĩroka nĩ mũthenya wa mwanya mũno twĩ ta kanitha, na nĩ tũgakorwo na service ya magegania, service ya mwanya. Ona hihi ũtarĩ wamĩona rĩngĩ gũkũ kanitha ũyũ witũ wa PCA Thika Town, tondũ mahinda ma kĩroko tũgakorwo na choir service. Na toguo twĩrwo nĩ secretary witũ nĩ twĩtĩte choir ingĩ kuma makanitha mangĩ ma PCA na makoiga nĩ magoka nĩgetha tũkorwo hamwe nao.
kwaya ya Umoja PCA, kwaya ya Zimmerman PCA, Mukinyi, Kahawa Sukari, Kenyatta Road na ingĩ nĩ magoka kuma kĩroko thaa 3 nĩgetha tũkorwo hamwe nao tuinĩre Ngai na tũmũcokerie ngatho. Service iyo itu nĩ koyo live kana ĩgoka live arĩa matagakorwo megũkũ arĩa menja ya tauni ya Thika kana arĩa menja ya bũrũri nĩ makerorera service iyo ĩgĩthiĩ na mbere kũgerera TV itu ya CAK TV. Nĩ matũhete live coverage ya service iyo ya kĩroko, ũguo nĩ magakorwo magĩtũrehera tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere. Then kuma thaa 8 twarĩkia service ya mbere twĩna mũini ũĩkaine mũno bũrũri ũyũ, nĩ mũini wa gũthathaiya Ngai wĩtagwo Evelyn Wanjiru, na arĩa manamuona kama makamũigua nĩ mũini ũthathaiyaga Ngai thĩinĩ wa roho, na twĩnake nĩ tũmwĩtĩte mena timu yake ya andũ 11 magakorwo gũkũ kuma thaa 8 gũthiĩ ũguo kinya thinacara cia hwaĩ-inĩ tũkĩ-worship Ngai na kũmwĩra nĩ wega. Ũguo ndũkanatĩre tondũ nĩ ũkamiss kĩndũ kĩnene mũno ũngĩkorwo ũtarĩ kuo. Ona mahinda mau ma hwaĩ-inĩ no tũkaheo live coverage nĩ CAK TV. Then kuma hau tondũ nĩ mũkĩũĩ gwĩka maũndũ mau no maragĩbatara mbeca na nĩ maragĩbatara indo cia kũmabanga nĩgetha mahote gũkinyanĩra wega. Nĩ tũrarĩtie na inyuĩ mũno, inyuĩ mũhũraga biacara, inyuĩ mwĩna makambuni mwĩnamo, inyuĩ mwĩna indo mũngĩenda kwendia, mwabatara mũheo kamweke ga gwĩka marketing. Nĩ tũrarĩtie na inyuĩ na no mũthĩ no tũramũhinyĩrĩria mũke mũnyitanĩre na ithuĩ, mũke mũtuĩke sponsors a mũthenya ũcio kana a events icio cierĩ, na nĩ tũgakorwo na wonania wa biacara citũ o mũthenya ũcio haha nja ya kanitha. Nĩ tũkaiga hema ithiũrũkĩirie ũguo harĩa nja na nĩgetha ũke na ũke na aruti aku a wĩra, na nĩ tũgagwĩtĩkĩria ũke ũheane brochures na warĩrie andũ ũmere ũrĩa wĩkaga. To ũguo tũhũ, nĩ tũrenda he kanyamũ kanini karĩa nawe ũgĩkĩruta nĩgetha ũgĩ-sponsor event icio. Ũguo ũngĩnyona after gĩthomo gĩkĩ kana wone SK kana wone Monica mwarimũ witũ wa church school, no agũteithie na agũtarĩrie ũrĩa ũgwĩka. Ona ũngĩ wĩna mũrata waku wĩna kambuni mũrehe nĩgetha anyite itemi wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, na Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na kũmũrathima. Kuma hau mweri 8 maũndũ maya mothe tũreka tũkĩharagĩrĩria mũthenya witũ wa gũcokia ngatho. Mweri 8 nĩ Sunday wengĩ 2 weeks from today nĩ tũgacemania haha ithuothe nĩgetha twĩre Ngai nĩ wega, na nĩ tũratanya gwetha mbeca cia kũhota kũrĩkia maũndũ marĩa twĩnamo ta kanitha. Wa mbere nĩ tũkoretwo tũkiuga tũkũrĩkia caci ũyũ witũ, tũnine eko ĩyo ĩkuo, tũthondeke kĩgongona kĩagĩre, tũthondeke haha nja wa kanitha, twĩkĩre kabrosi wega, ona maũndũ mangĩ twĩnamo me mbere itũ. Ũguo no tũramũhinyĩrĩria mũthiĩ na mbere na kwĩharĩria mũrĩ andũ kĩũmbe na mwĩta district nĩgetha mũthenya ũcio wa mweri 8 tũkahota kũrehe indo citũ, tũgoka na ngatho mbere ya Ngai na nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ macio na Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Ũkiuma harĩa nja hena hema na hena indo tũrendia, twĩna ngũbia, twĩna t-shirts, twĩna fulana, tũgũrĩre indo icio. Na ũrĩa twerirwo Sunday ũkĩgũra ndũgatare atĩ ũragũra tu nĩgetha wĩkĩre, no uga ũragũra nĩgetha support wĩra wa Ngai. Mbia icio tũrona hau tũracirehe wĩra-inĩ ũyũ, ũguo thiĩ tũgũrĩre. Ona ngo ndwĩkagĩra ngũbia, gũra ngũbia tu ũmũthĩ ũinũke nayo ũthiĩ he mũrata waku, ũthiĩ he neighbor kana mũndũ wa family, no ndũgetĩkĩre kũinũka twamũthaitha mũtagũrĩte kanyamũ. Tũthondekete indo icio ciothe nĩ ũndũ wanyu, ũgere hau ũgũre kĩndũ na neighbor waku mũmaki wega. Tarora neighbor waku thaa ici mũkiuma ngĩti ũmũrie kayo yaku wekĩra kũ, kayaku amĩiga kũ, tondũ tũratanya tũretĩkia mũndũ wothe nĩ ekũgũra nĩgetha ũinũke nayo na ũinũke na kĩrathimo kĩu ũgĩthiĩ mũciĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ihinda rĩa mathomo, ithomo rĩa mbere kuma Dominic Mwangi na rĩu rĩngĩ na Hashon Nderitu. Mũthenya goco, ithomo ritũ rĩa mbere rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Athamaki wa Kerĩ
6 kuma 1 nginya 7. Nao andũ a thiritũ ya ariũ na anabii makĩĩra Elisha ũũ: handũ haha tũikarĩte mbere yaku nĩ hatũnyihĩrie mũno. Twagũthaitha ũreke tũthiĩ Jorodani tũgatue o mũndũ mũtĩ kuo, tũcoke twĩyakĩre handũ ha gũtũũra kuo. Nake agĩcokia atĩrĩ, thiĩ. Nake mũndũ ũmwe agĩkiuga atĩrĩ, ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ, ndungata ciaku. Agĩgĩcokia atĩrĩ, nĩ ngũthiĩ. Tondũ ũcio agĩgĩthiĩ nao. Nao makinya Jorodani magĩgĩtema mĩtĩ. No rĩrĩa mũndũ ũmwe atemaga mũtĩ, ithanwa rĩake rĩkĩrũka rĩkĩgwa maaĩ-inĩ thĩinĩ. Nake agĩkaya akiuga atĩrĩ, woi mwathi wakwa-ĩ, riuma rĩa kũgwatanio. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩkĩũria atĩrĩ, rĩagwa ha? Agĩkĩmuonia harĩa ho, na akĩmwĩra atĩrĩ, kĩrĩoyere. Agĩgĩtambũrũkia guoko akĩrĩoya. Niĩ ngũmũthomagĩra njĩtagwo Dominic Mwangi. Mwathani agocwo. Ithomo rĩa kerĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Afilipi 3 kuma 14 nginya 16. Na nĩ ngũthoma. Ngerutanĩria gũthiĩ ona mbere, nĩgetha ngakinya handũ harĩa hakinyagwo, na ngaheo kĩheo kĩrĩa kĩheanagwo, na kĩo nĩkĩo gwĩtwo nĩ Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesũ, nĩguo thiĩ igũrũ. 15. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, ithuĩ arĩa tũtuĩkĩte andũ agima nĩ tũtũũre twĩciragia ũguo. Na mũngĩkorwo mũrĩ ũndũ mwĩciragia na njĩra ĩngĩ-rĩ, ũndũ ũcio onaguo Ngai nĩ arĩmũguũrĩrĩria. 16 na kũrĩkia. No rĩrĩ, harĩa tũkirĩtie gũkinya-rĩ, nĩ tũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire nayo. Mwathani agocwo. Rwĩmbo rwa kwĩharĩrĩria rũkuma mbuku namba 225, ngũtũũra ngocaga Ngai. Ngũtũũra ngocaga Mwathani wakwa, ciĩranĩro ciake nĩ cihingagia, nĩwe wa kwĩgocwo igũrũ, ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Nĩngũtũũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake, ndũire njetereire ciĩranĩro cia Ngai, ciĩranĩro ciake itingĩagwo-rĩ, ona mathĩna maingĩ mangĩngora, ndĩna kiugo kĩa Ngai no ngahota, ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Nĩngũtũũra ndũire njetereire ciĩranĩro ciake, ndũire
cia Jesũ nĩcio ciama cia wendani mũnene na ũhonokio. Mũtharaba wake nĩguo umaga tume gĩko-inĩ gĩa Shaitani. Nĩgũtũũra ndũire ndietereire ciĩranĩro ciake. Ndũire ndietereire ciĩranĩro ciake. Ndatũũra na ciĩranĩro ndikakua. Ndũire thikagĩrĩria Roho wa Ngai. Ngaurũke mũhonokia wakwa. Ciĩranĩro ciake nĩ cia ma. Nĩgũtũũra ndũire ndietereire ciĩranĩro ciake. Ndũire ndietereire ciĩranĩro cia Ngai. Mwathani Ngai ithe witũ nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe mathaa maya ini nĩgetha tũigue kiugo gĩaku. Ithe witũ kiugo gĩaku nĩ kĩama na gĩkoragwo tũgĩetereire hingo ciothe. Arĩria ngoro citũ naguo ũtheri waku Mwathani ũtwarĩre. Niĩ ndungata yaku Mwathani ingĩtigwo nũngiĩ, andũ aku nao magĩikara thĩ nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kwenyũra na mũgate wa ũmũthĩ. Nĩ ngũhoya atĩ methugunda ma ngoro yakwa metĩkĩrĩke kũrĩ we, na niĩ Mwathani ingĩnyihe nawe ũkĩongerereke nĩgetha ũkĩgocagwo rĩu nginya tene na tene. Tũkũhoya gũthira Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Rekei tũikare thĩ. Nĩ ngũgatha Ngai na njĩra nene rũciinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ ngũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Amũkĩrai ngeithi cia bamĩrĩ yakwa ngĩũka kĩroko. Ndinoka nao gũkũ, no nĩ manjĩrire ndoka ndĩmũgeithie. Na nĩ ũndũ wa ageni arĩa magĩkorwo matanjũĩ, marĩtwa makwa njĩtagwo Maina wa Kĩnyua, na ndungataga thĩinĩ wa parish ĩno yanyu ta elder wanyu, na nĩ ngathaga Ngai nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩtungata hamwe na inyuĩ. Hau ira wa ũhonokio wakwa Mwathani nĩ ahonokirie o mĩaka ĩyo 1989, na ngagatha Ngai tondũ matukũ macio mothe no akĩndeithĩtie gũikara wega-inĩ wake. Nĩ ngenaga nĩ gũka kũhunjia kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Mwathani nĩgetha tũkenyũra na mũgate wa Mwathani. Nĩ ngwenda kwa njĩra nguhĩ ndagĩka itarĩ nyingĩ twarie ũhoro wa Mwathani, na ndũmĩrĩri ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wayo mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkwaria ciugo cirauma thĩinĩ wa ibuku Athamaki wa Kerĩ, mũrango wa 6 mũhari wa 1 nginya mũhari wa 7. Na maandĩko maya kĩongo kĩa ũhoro ũyũ na gĩthũngũ marauga grab it, no na gĩkũyũ no njuge wĩgwatĩre kĩrĩa Mwathani akwĩrĩire. Ũguo njũkire ngwĩre atĩ Mwathani ena wendo mũnene, nena kĩrĩgĩrĩro arakũhe mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ kĩrĩa wĩrĩgĩrĩire kũrĩ Mwathani nĩ wega wĩharĩrĩrie gũkĩgwatĩra. Bwana asifiwe sana. Mwathani nĩ eharĩirie nĩgetha akũnengere kĩrĩa ũtũraga wetereire na kĩrĩa ũtũraga ũmathaga kuma kũrĩ we. Rĩu rĩ, twathoma rũgano rwa andũ marĩ arutwo a ndungata ya Ngai ĩgĩtwo Elisha, na magĩikara handũ hamwe makĩona kanyũmba karĩa maikaraga na ndungata ya Ngai karĩ kanyũmba o kanini. Makĩona marĩ kwanjia gũtindĩkana, makĩona marĩ kwanjia gũthumbũrana tondũ o mũndũ areka make. Ta rĩu arĩa marĩ baumĩte kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, tũmĩgũnda nĩ tũnini mũno. Ona harĩ my brother ũranjĩraga atĩ tũngĩaka gwitũ ithuothe, mũndũ aikia maĩ ũkĩikia mũciĩ no nginya wĩmenyere ndũgaikie kwa neighbor, na nĩguo gũkĩrĩ. Kũmwe gwitũ kũrĩa tumĩte tũmĩgũnda twarĩ tũnini mũno, no ningĩ ndeciragia nĩ ũru, no ndacoka ũka mataũni-inĩ ngĩona nĩkuo andũ maikaraga tũnini mũno. Koguo bata ti ũrĩa kũrĩ kũnene kana kũnini, wati harĩa ũikaraga, bata nĩ ũrĩa wĩkaga atĩa ũikaraga. Tondũ maĩ kũrĩa gwitũ rĩ maikagio na kĩraĩ nja,
no taũni ndokire ngĩkora nĩ cinkĩhingũragĩrwo mageka atĩa magethiĩra. Koguo onini no ũkorwo ũrĩ onini ũrĩa wonaga nĩ hanini tondũ arĩa ũrenda ũikie maĩ na nja, no ũka taũni hau ũikagia hanini, ũka taũni ũgakora nĩ kũnene. Koguo kũringana na ũrĩa wonaga maũndũ. Koguo ndoka taũni ngĩkora ona hena hanini no hega na ngakĩgatha Ngai. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ aya marĩ o kanyũmba kanini makĩona nĩ maratindĩkana na matirahota gũikara wega tondũ handũ ndĩakunderire. Na rĩu rĩ magĩkĩra ndungata ya Ngai atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda tumagare tũthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa Jorodani nĩgetha tũgateme mĩtĩ, nayo mĩtĩ ĩyo rĩ twake nyũmba nene nĩgetha harĩa tũrĩ handandũke hatuĩke handũ hega. No magĩthiĩ hĩndĩ ĩyo magĩkĩoya mathanwa magĩka marĩa mangĩ, ũmwe wao akĩmũria atĩrĩrĩ, ndungata ya Ngai no atũhe rũtha? Thiĩi mũgateme mĩtĩ. No tondũ mathiĩ gũtema mĩtĩ rĩ, magĩthiĩ na magũtema mĩtĩ rĩ, ithanwa rĩa mũndũ ũmwe rĩkĩgwa maĩ-inĩ, nake mũndũ ũcio agĩkiuga woi na riuma rĩa kũhoywo. Rĩu hau nĩho ndũmĩrĩri itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩroka. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta njĩra harĩa waikia ithanwa rĩu rĩ, nĩgetha hau waikia rĩ njũke nyone nĩ ha, nĩgetha agĩkĩra ithanwa ũka, ithanwa rĩkiuma maĩ-inĩ rĩgĩũka igũrũ. Agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩyo rĩ ithanwa rĩaku ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra waku. Hau nĩho ciugo cia kiugo kĩa ũmũthĩ irauma. Tukambĩrĩria gũthoma atĩrĩrĩ, nĩgetha wĩgwatĩre kĩrĩa Ngai ithe witũ akwĩrĩire rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, kana harĩ maũndũ-inĩ mothe rĩ, no nginya ũkinye handũ uge atĩrĩrĩ, haha ndĩrĩ harĩ gũkundera. Kũrĩ andũ makoragwo magĩciria hingo ciothe harĩa ũrĩ nĩ haiganu, ũgetĩkia tondũ waumire kũrĩa kwanyu ũgĩũka gũkũ ũgetĩkia kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo nĩ gĩkũigaine. Ũikaraga single room for example, ũgetĩkia hau nĩho wakinyire na hatikage gũkĩra hau. Ũkagĩa kuga atĩrĩrĩ, ona mũndũ ũrĩa gwa gwitũ wathomire mũno rĩ nĩ ũrĩa wakinyire class 8. Ũguo beyond class 8 rĩ ũkona ti hega, hau hanini rĩ ũkaiganwo nĩho. Ũngĩakaiganwo akauga atĩrĩrĩ, niĩ na ndĩ mũthomu mũno tondũ niĩ nĩndĩkĩtie form 4. Hau kũrĩa gĩcagi-inĩ ũngĩthiĩ andũ maugaga mũndũ arĩkia form 4 ndakwenda gũthoma kĩngĩ. No njũkire ngwĩre atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ona kanitha ta wa Thika taũni rĩ mauma kũrĩa Elijah Kagiri rĩ mokire gũkũ na makĩona gũkũ nĩ makinya, na kũringana na woni wao rĩ gũkũ kwarĩ kũnene mũno tondũ kanitha ka Elijah Kagiri arĩa maũĩ rĩ ti mũnene mũno, no nĩ mokire kũndũ kũrĩkũ na athuri aingĩ makĩruta wĩra mũnene mũno. Elder Mwaura makĩruta wĩra warĩ mũnene mũno na mũritũ na engineer na arĩa angĩ magĩaka kanitha mũnene. No rĩu Ngai arauga atĩrĩrĩ, kĩoneki gĩcenjie, haha tũrĩ rĩ mũtũrĩre-inĩ waku rĩ nĩ hanini mũno, hau wona ta harĩ hanene rĩ harĩ Ngai rĩ nĩ hanini mũno. Kũrĩ maũndũ mangĩ Ngai akũigĩire manene ũtarĩ waigua na ũtarĩ wona ona ũtarĩ wa meciria. Where you are is too small. Praise be to God. Ngai akauga atĩrĩrĩ, gĩa na kĩoneki kĩnenanene nĩgetha ũkinyũkie kuma harĩa ũrĩ. Wĩrirĩrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũrĩ nyũmba ya rumu ĩmwe rĩ Ngai no akũhe ithatũ. Angĩkorwo nĩ kanitha ta ũyũ rĩ nĩ gũgakinya hĩndĩ ĩmwe njage kũigua mũndũ ũranjarĩria rĩ mwena ũrĩa, ta rĩu ndĩraria mwena ũrĩa mũndũ akauga atĩrĩrĩ ngwa akanjokeria. Nĩ gũgakinya handũ kĩoneki kĩrĩa mwĩnakĩo mũkauma haha kwa gũcokia nĩgetha mũthiathiĩ hau hangĩ. Biacara yaku akorwo wendagia mbeca cigana ũna, Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ wega wĩtĩkie atĩ ona Ngai ithe witũ nĩ heanaga kĩoneki kĩnenanene, na Ngai nĩ atũteithagia ona ũgima witũ wa mwĩrĩ wahota gũkorwo ũrĩ mũnini, no Ngai nĩ agatũteithia gũthiĩ na mbere. Koguo andũ aya rĩ nĩ wega makĩgĩa na ihinda rĩa kũigua atĩrĩrĩ harĩa marĩ nĩ hanini. Mũrũ na mwarĩ ithe tũrenda gũkũria atĩrĩrĩ, o nĩ ũkinyĩte handũ ũkaigua atĩrĩrĩ harĩa ndĩrĩ nĩ hanini, harĩa ndĩ nĩ hanini, tondũ ũhoro ũcio wa kũiganĩra nĩguo ũtũmaga tuge atĩrĩrĩ o harĩa ndaumĩrĩire o ũrĩa kwarĩ noguo gũgatũũra o nginya magana-inĩ ma mĩaka. Na kanitha-inĩ wa BBA tugaga atĩrĩrĩ, harĩa twarĩ noho twambĩrĩirie na noho tũgũtũũra na tũgũtũũra o hau. Niĩ ngĩambĩrĩria kanitha-inĩ rĩ tiga andũ a praise and worship marathaka na inanda ici elders matiarekaga tũhũre. Hĩndĩ ĩyo kwahoragwo ndarama yarĩho yahoragwo nĩ mũtumia ũmwe ũguo ndu no ngĩamĩhutirie nĩ ũkuona ũru. Gĩkĩ kĩoka twĩragwo horiai kĩnanda kĩu. Rĩu rwona maũndũ nĩmagarũrũkire. Harĩa twarĩ harĩ hanini no Ngai nĩ atwaraga kũrĩa kwariĩ. Mũrũ na mwarĩ ithe witũ njũkire ũmũthĩ ngũria atĩrĩrĩ, nĩ ũiganĩrĩte na harĩa ũrĩ mũno. The Lord is calling you today that you see where you are, and if it's small you say this place is too small for me. Praise be to God. Hau nĩho kĩambĩrĩria gĩa gũthiĩ kũrĩa Ngai aratwĩta. Rĩmwe tũragia atĩrĩrĩ, o hihi Ngai nĩ atwĩrĩte kũrĩa tũrenda gũthiĩ, o hihi Ngai nĩ augĩte tũthiĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Elisha amerire atĩrĩrĩ, go ahead
If you want to go and expand, go ahead and do it. Aikoro nĩ mwa doubt kana Ngai nĩ aramũrĩra kũndũ kũnene rĩ, aikoro wanakorwo mũtũrĩre-inĩ waku keyũria atĩrĩrĩ, o hihi Ngai nĩ endaga thereme, o hihi Ngai nĩ endaga nyone wega, o hihi Ngai nĩ akoragwo mwena wakwa. Njũkire gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ Ngai already nĩ aheanĩte approval ya gũthiĩ na mbere rĩ. Elijah aramera atĩrĩrĩ, go ahead. The Lord has told you today, go ahead wĩgwathĩre kĩrĩa Mwathani akwĩrĩire. Na reke ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, rĩmwe twĩciragia atĩrĩrĩ, kuona ũndũ mwega kana kwandandũka rĩ, tarĩ kwĩrirĩria maũndũ manene. No atĩrĩrĩ, Mwathani no arauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 10 mwari wa 10b akauga atĩrĩrĩ, ndokire nĩgetha mũgĩe na muoyo na mũgĩe naguo kũna. I came that you may have life and life in abundance. It is not the desire of the Lord that we just live a small life. It is the desire of the Lord that we live our life and live our lives in abundance. Praise be to God. Oguo grant approval yaku ni negerane. Andu amacoraga nyumba ni moita engineer hana arameo ndirauga ungicora nyumba ona kana ri thaka atia ona wa miroro kana ri njega muno no drawing yo tihoria muhuri gwa kanju ndungiaka tondu ri nyumba tihoria muhuri. Njukire gukwira atiriri muthenya wa umuthi kioneki giaku kiria wandikite karatathi-ini ri ni haria wonaga unyihireire ri, haria wonaga ta hatangihinguka ri, haria wonaga ta hatangihoteka ri. Our God is telling me today, He has approved for you. Come on, go out and implement and start building your plan. Give a shout of praise to the Lord. Hallelujah, hallelujah. Na tugithii na mbere na thabarĩ no ya gwaka rĩ, harĩ mũndũ ũmwe thĩinĩ wa rũgano rũu wangenirie mũno tondũ matuga mero nĩ mathiĩire andũ aingĩ mũtwarirwo nĩ Mwathani gĩthiũ gake gĩthiũ kagĩa indo gĩthiũ hikanie gĩthiĩ maũndũ maku mathiĩ wega na maũndũ maku mothe nĩ ndakwendera wega no kamũndũ kamwe tu ndĩgete kamũndũ gakĩrora na thutha gakiuga atĩrĩrĩ na we Mwathi watwĩra tũthiĩ rĩ niĩ nĩ ngwenda tũthiĩ nao nĩ ngwenda tũthiĩ nawe akiuga we Elisha rĩ ndũngĩthiĩ na ithuĩ akĩũria Elisha we ndũngĩthiĩ na ithuĩ nake Elisha akĩmera atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũtwarana na niĩ ona niĩ nĩngũkorwo hamwe na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Mwathani rĩ nĩ atwĩrĩte atĩrĩrĩ haha nĩho tũrĩ tũrenda gũthiĩ kũrĩa plan yaku nĩ approved nĩ tũthiĩte makinya no agakwĩra atĩrĩrĩ ona hau ũrathiĩ rĩ ona ho no ngũthiĩ nawe. Praise be to God. Mũtũrĩre-inĩ waku wothe kaũndũ karĩa gothe ũkerirĩria ona nĩ wakwa karĩa ngerirĩria nĩ wega kwĩyũragia atĩrĩrĩ o thabarĩ ĩno ndĩrathiĩ rĩ ndĩna Jesũ o hihi maũndũ maya ndĩreka rĩ ndĩna Jesũ kana ndĩrameka ndĩ nyiki o hihi maũndũ marĩa ndĩreka rĩ Mwathani rĩ onauga nĩ njĩke rĩ ndĩnake. Kamũndũ kamwe gakiuga atĩrĩrĩ aca niĩ rĩ tutigũthiĩ na tutigũthiĩ angĩkorwo Elisha ndũgũthiĩ na kĩ na ithuĩ na nĩho tugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo Mwathani ndũgũtwarana na ithuĩ nĩ ngwenda onawe ũtwarane na ithuĩ. Agĩkiuga atĩrĩrĩ let us go. Arĩ na ithuĩ ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ atĩ Mwathani atwĩtĩte tutwarane nake thabarĩ eta Mwathani mũtũrĩre-inĩ waku mwĩre atĩrĩrĩ thabarĩ ĩno ngwendaga gũthiĩ rĩ nĩ ngwenda gũtwarana nawe tondũ Jesu Kristo aingĩrĩra thĩinĩ wa project yaku aingĩrĩra thĩinĩ wa maũndũ maku atuĩkaga the game changer. Arĩa mathakaga football nĩ moĩ atĩrĩrĩ kũrĩ mũbira nĩ ũthakagwo no wakinya gatagatĩ rĩ harĩ handũ ũkinyaga ũkona nĩ harenda mũthaki wĩna mayũ hanini na mũthaki ũcio wona ingĩra thĩinĩ wa mũthako ũcio ũkona maũndũ nĩ magarũrũka. Our God is the game changer. Ithe witũ Ngai niwe mũthaki ũrĩa ũingĩraga mũthako-inĩ gũthakagwo o rĩmwe ũgacenjia. Ithe witũ nĩwe ũingĩragĩra biacara-inĩ iria igũkorwo irĩ nini igatuĩka nene. Ũngĩtwarana na Jesũ wamũmenya kũna thĩinĩ wa thabarĩ yaku nĩ acenjagia thabarĩ. Tũtirathiĩ na Elisha ũmũthĩ tũrathiĩ na Jesũ Kristo. Mũndũ na maithe itĩũria atĩrĩrĩ Jesũ twĩ nake thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Koguo wa gatatũ uma atĩ Jesũ arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ aratwarana na ithuĩ na hingo ĩrĩa gũkorwo na ithuĩ. No rĩrĩ arĩ na ithe witũ mũndũ ũcio wa PowerPoint nĩ okire arĩ toro ũcio sawa sawa mkimwona mwambie amke and the other point I've covered. Thio gũthiĩ na thabarĩ yaku nĩ wega thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku wothe ũgakoragwo ũkĩmenya atĩ thĩinĩ wa thabarĩ ĩyo maũndũ mothe matigũthiĩ rĩngĩ na rĩngĩ ũrĩa ũgwĩkĩte ũkwĩrĩgĩrĩire. Gũtirĩ mũndũ ũhikaga erĩgĩrĩire kĩhiko ndĩgeka atĩa
nigigathuka. Gutire mundu ukiraga kiroko akauga ni ndirenda hwaini ngoro ndi murwaru. Gutire mundu ukiraga kiroko akauga ndirenda mwana wakwa age gutuka uria nderiragiria. Gutire mundu ukiraga rucinde akauga ngwenda mbembe ciakwa ciage gukura. Gutire mundu ukiraga akauga atiriri no nyende kubutwo wira. Aca maya no maundu maria makoraga andu a Ngai. Uguo njukire ndimwire atiriri be aware that riria wanja gwika tu maundu riria wanja gukinya kinyukia nake uria muru ni amekaga sure maundu maku matinathie wega. Koguo thabari ino turario horo wayo ri ona handu hakwe hanini ri ona mwathani augite tuthie nake ri na twi nake ri ona akiroraga ri rimwe maundu ni mokaga makagiriria tuthi kuria turathie. Mutemi wa mutiri ithano ari kiuma rikigwa mai-ini na ritiagoire thi nyumu riagoire kurika kwa mai. O riria andu marothereirie ri ta imagine atiriri maundu maria mokaga maguconorithia mundu ri matiukaga hari andu matarona mokaga o hindi ria andu marona. Ithano ritiagoire thiini wa thi nyumu riagoire o mai-ini akirorera ithano rigiikuruka. O riria hunjagia Jesu mutimia wake agicoka mucii agikorwo ni athire. O riria arutaga wira wa mwathani mutimia wake igwa matigokorwo me hamwe. O riria hunjagia Jesu na atungatite Jesu miaka miingi murimu ugoka. O riria hunjagia Jesu ona wira ugithiaga wega ciana ikagaruruka. O hindi ria uraruta maundu mothe ona uthiite na Jesu maundu rimwe ni mathiaga magekatia makagaruruka. Muru na mware ithe witu njukire ngwire atiriri umuthi thiini wa muturire-ini waku wakuma haria turathie nginya haria turathie kwigwatira ni turikoragwo ni mathina no mwathani arauga atiriri ni ndikoragwo nawe thiini wa irima-ini ona miikuruko-ini ndikoragwo ndi nawe kiambiriria ona kirikiriro agukorwo aria Ngai tondu Ngai uria ukoragwo kuria cianda-ini ona kuria kuri iguru akoragwo aria Ngai na hindi ciothe ri ithuĩ na ithuĩ tucenjagia no Ngai we mwene ri ndari hindi acenjagia aturaga ario Ngai na ni wa kugocwo riu nginya tene na tene. Amen. Ucio niwe Ngai uria twirigagirira ati ni Ngai mwega ona kuri kuritu ona kuri na mbara akoragwo ario Ngai na akoragwo na akimenya gutiri undu ukaga na thutha umaga Ngai kuri atoi no maundu mothe ni akoragwo amoe na akoragwo ari na kirigiriro gia gututeithia gutukinyukithia kuma ugwati-ini uyu guthie nginya ugwati-ini uria ungi tondu we Ngai ndagarurukaga na Ngai ni mwega na ni mutugi na ndari hindi ahenanagia na ndahana ciiruru ati umuthi akauga uu rucio akauga uu auga no ohoranagia ndacenjetie ona mirimu yaingiha ndagite gutuika Ngai ona wagi waga ndagite gutuika Ngai ona ciraniro cia gukinyanira Ngai agutura ario Ngai na Ngai ni mwega. Ari na aria ithe witu ona tugithiaga na mbere na thabari ri ona kwaritu hari kuri hindi kurituhaga ukaigua ni kwaritu hatu umuthi njukire kwaria na ngoro ya mundu ni njui ni muthomithitio horo wa kuheana no umuthi ngoro yaku iraigua kienda kwaria na mundu wirigiriire Ngai uroraga akoria o andu aya marahunjia kiriku njukire nguhunjirie gia kwaria na ngoro yaku nguhe mwihoko ngwire atiriri hindi ria maundu marituha response yaku kana uria wa react niguo mataga uria maundu maguthie. Hallelujah. Ungikorwo ku react na kuga bu for example mundu uria ithano riagwa ri tuona mundu uria anyitire agithanda ruhu ni ngenaga ni atimia tondu akuria gwitu kungigia thina mone ugwati wa mbugu matithagirira undu ungi uiguaga metagirira uruhu makahura iguru no arume matihuraga mbu marume makuaga na thina na maugaga maithori maingiraga na thiini matiriraga makiraga na thina wao. Ona mundurume agigakwira thina wake ni muthiangite atimia nega mahuraga rufu ngauga athiri mundu uria augire oi ithano riakwa haleluya ithano riakwa ni riagwa mai-ini mwari na muru wa ithe witu njukire ukira athiri muthenya wa umuthi na rikorwo rufuru rwaku rathanda ri na rikorwo kiriro kiu gia kurarira ri no age kurireria uroreirie ndawa ithima no age kurira uroreirie ndamaina kinyua no age kurira uroreirie thirikari no kiriro giaku giothe ri urire uge oi Ngai wakwa honokia orerere Ngai we mwene ndukarerere nie tondu ndahota kuga ni urandanga ndukarerere mundu tondu hota gutuga murigo hariwe no eke mundu na mwara ithe witu wirute kuriragira Ngai. You cry out unto the Lord and you tell the Lord, thank you Lord but I am here, it is me nenie Jesu gatagati-ini ka mahoya nenie mutimia uria urenda honio nenie mutimia uria urenda kurathimwo nenie mundu uria ugwetereire hariwe na ithano riakwa ni riagwa mai-ini na riuma ria kuhoywo. Koguo wa mbere kaira Ngai ucio uiguaga na matu make matire njika
nĩ aiguaga. Give a shout of praise to the Lord. Na ũkĩkayagĩra Mwathani rĩ, nĩ wega gũtuĩka mũndũ wa ma. Tiga kwenda kwĩtua mũno, wĩtua atĩ Mwathani akwĩra, wokorwo wĩna thĩna ũkeraga Mwathani, ũgathiĩra hau. No wĩtuĩre andũ, no wambe andũ ũngĩtuĩra Ngai, rĩu tani tondũ ndirĩ wa kwanyu na ndaumire kwanyu rĩ, nĩ njũĩ ithuothe mũrĩ ahonoku, mũrĩ na mbeca, mũkorwo mũrĩ sawa, makaunti manyu mena indo, inyuĩ mũtihũragĩrwo nĩ auctioneer, inyuĩ mũtihũragĩrwo nĩ andũ makĩmũrandũra mathirĩ, mũkoragwo mũrĩ sawa, gũtirĩ thĩna mwĩ naguo, inyuĩ mũrĩ andũ ega, town church mũrĩ sawa, kanitha thiĩte sawa, mũgagĩũka mwĩtherete mũno na tũthuti ũguo. Hallelujah. Nĩ mũndũ no wĩtuĩre andũ, no ngwĩre atĩrĩrĩ, ona wĩna thĩna waku no wĩtuĩrĩire we mwene, no tuĩre andũ, no ndũngĩtuĩra Ngai. Ngai no oĩ thĩna wao. Nĩkĩo mũndũ augire atĩrĩrĩ, ithanwa rĩakwa nĩ rĩagũa na riuma rĩake rĩa kũhoywo. Ona nginya rĩu arigirwo akĩra atĩrĩrĩ, o mwene rĩ, tondũ ndakomba mirioni 5 rĩ, tondũ ndakomba 2 ndahingũra kabiacara rĩ, na nĩ kahara rĩ, mwene nĩ aroka. Mũndũ mwana ithe witũ, ndũgecirie ndagoka, ithanwa nĩ rĩagũa maĩ-inĩ, no rĩtiuma rĩakwa, riuma rĩa gwĩka atĩa? Rĩa kũhoywo. Tell the Lord, cry unto the Lord and be honest with God. Tell God, this is what I'm going through. Young people who are here, arĩa marĩ gũkũ, service yake ndinahota gũtarĩria wega, nĩ ndithĩkirwo nĩ mahinda mũno. No nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũrang'ang'ana namo. Andũ ethĩ ũmũthĩ nĩ mũratongoria gĩthomo. Wagio nĩ pornography, wathiĩ kũrĩ Ngai, tiga gũthiĩra mathe mbeca. Nĩ njeme elder nyuma tiendaga ciugo icio igwetwo kanitha-inĩ. No wa struggle na pornography. Thiĩra Mwathani, niĩ harĩa ndĩ na maũndũ makwa harĩa marĩ, maũndũ marĩa ndĩigĩrĩire nĩ mandindĩkĩte. Mwathani ndiragio nĩ pornography, niĩ werangia. Nĩmo maũndũ marĩa nyonaga thimũ-inĩ, nĩmo mangiage meciria-inĩ. Mwĩre Ngai deliberately, Mwathani mũthuri wakwa nĩ orĩte. Tiga kũmũtwara cenga tondũ ona Ngai no oĩ mathĩna mau maku. Mwĩre ũtakũhithĩrĩra tondũ ti mũndũ. Korwo nĩ mũndũ no ũconoke ũigue thoni. No harĩ Ngai ithe witũ gũtirĩ thoni tondũ no akũĩ ona ũtakũmwĩrĩte. Arenda ũmwĩre atĩrĩrĩ, haha nĩho. Kũrĩ andũ aingĩ mathiũrũrũkaga wa gatatũ harĩ mahoya. Kũrĩ andũ aingĩ mathiũrũrũkaga ona makahoya mahoya maingĩ. Ta SK athiaga kĩrĩma igũrũ ndĩrauga ndakĩhoyaga wega. Agathiĩ agaikara thikũ ithatũ agatũũra kũu. No andũ acio morio nĩ Ngai no ndĩrauga SK nĩ mwega. Agakoria atĩrĩrĩ, ta njĩra thĩna waku specifically nĩ ũrĩkũ? Ũkanjia gũthiũrũrũka, ũgathiũrũrũka rĩngĩ. Mwathani arauga atĩrĩrĩ, njĩra harĩa ithanwa rĩagũa. Mwathani ndarauga ũmwe handũ hangĩ. Njĩra specifically, tiga gũthiũrũrũka. Gĩkũra rĩ, karũgano kanini rĩ, nĩtwathiaga tũkageithia airĩtu tondũ kĩrĩ o mũthuri na ndakĩhikanĩrie. Ũgathiĩ ũgacemania na mwarĩ wa ithe witũ, ũkamwĩra mwarĩ wa ithe witũ, gĩthomo nĩ gĩathira. Hallelujah. Wale wako hiyo time nilikuwa huko youth, hata mimi nilikuwa youth that time. Wakĩmwĩra rĩu rĩ, nĩ nguonaga ũrĩ mwe, nĩ ũinithagia wega mũno. Nyonaga ũkĩinithia ngaigua ũinithĩtie wega, rĩu ta kaharahara na arĩa angĩ ũinaga wega mũno. No rĩu rĩ, ndĩrauga ũrĩ ũrĩ. Hallelujah. Ndĩrauga ũrĩ ũrĩ. No, kardinali ndĩrauga ũrĩ ũrĩ. Ũrathiĩra kĩthiĩ ũgathiũrũrũka mwana dada, ndũramwĩra nĩ atĩ ũrenda, ũkamwĩra nyonaga ũkĩinithia praise and worship, especially rĩrĩa ũkũinithia ciitagwo atĩa? There is none like you. No one else can touch my heart like you do. Rĩu tarĩ twathomaga university rĩ, ndionaga tũitũ twaumĩte Alliance. Rĩu twaragia gĩthũngũ kaigua rĩu niĩ ndĩ nyume na kũrĩa Karatina na gachagacha. Kainithia praise and worship, kainithia there is none like you. No one else can touch your heart like I do. Hai tukainithia ũguo ngarigwo atĩrĩ, ũyũ rĩ aumĩte nakũ? Rĩu ndahũra mbica gwitũ gĩcagi-rĩ, no ũyũ rĩ ngona ũyũ nĩwe ũyũ na niĩ nĩ ũyũ. Rĩu ndacemania nake ndĩ ũrĩngĩ ndĩmwĩra tũkiuma kĩrathi. Wa mwaũra ngũmwĩra mũirũ atĩ na sister nĩ ũinithagia wega mũno, ũinaga wega mũno, njiguaga waina ngarathimwo. Rĩu reke ngwĩre, na arĩa marĩ athuri nĩ moĩ, ũinaga ũguo ũkona mũirĩtu akwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda ũke ũingĩre kamĩtĩ-inĩ yakwa ya kũbanga ũhiki. O ũgĩthiũrũrũkaga hau ũgaikara kamĩtĩ-inĩ, ũgekora atĩrĩrĩ we nĩwe ũgacawa irio ũhiki-inĩ akĩhika. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, harĩa thĩna ũrĩ, tiga gũthiũrũrũka ta ũrĩa twathiũrũrũkire, tiga gũthiĩ njĩra ndaihu mũno, tiga gũthiĩra kũndũ kũnene, ũkawĩre Mwathani atĩrĩrĩ, ithanwa rĩakwa rĩagũa haha, thĩna wakwa ũrĩ haha. Ũhoro wa gũthiũrũrũka rĩ,
tutigane naguo arĩa ithe witũ. Ũhoro wa unspoken need rĩ, angĩkorwo yuma unspoken need rĩ, ndirauga ndikũmĩhoera, no nĩ ũngĩkũhoire gwaku tondũ rĩu ndũkwendaga tũmenye. No ĩno nĩ unspoken. Rĩu rĩ tũgathiĩ district andũ othe nĩ unspoken. Kila mũndũ wothe nĩ unspoken. Kila mũndũ ndirauga nĩ njũru nĩ wega ũhoe na tũrĩhoyaga. No rĩrĩ tuĩka specific nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩkĩ tũrahoera kana nĩkĩ ũrahoera. Rĩu ũthiaga nginya we mwene rĩ wathiĩ kũrĩ Ngai ũkamwĩra atĩrĩ Mwathani ndoka gũkũhoera na ihoya rĩakwa nĩ unspoken na nĩ Ngai ũrera atĩ ndwamenyerire kwĩraga elder nĩ unspoken ũkera Ngai nĩ ndoka ndũrera ũndeithie na ihoya rĩakwa nĩ ũrĩo nĩ unspoken na nĩ Ngai ũrera na Ngai nĩ akũĩ nginya ũteyũĩ. Let us be honest, let us tell the Lord the truth and where the axe failed. Praise be to God. Nĩngwenda ũrore atĩrĩrĩ Ngai ndaarutire wĩra mũnene, Elisha ndaarutire wĩra mũnene mũno wa gwetha ithanwa kũrĩa rĩarĩ. No ririe mũndũ ũcio atĩrĩrĩ nĩkĩ wĩ nakĩo, akĩmwĩra rehe kamũtĩ twethe harĩa ithanwa rĩkuma. Akĩoya kamũtĩ kau agĩgaikia maĩ-inĩ ithanwa rĩgĩũka. Ngwĩre atĩrĩrĩ Ngai ndarĩ na thĩna na kĩrĩa wateire. Kĩrĩa wateire nĩ kĩateire, kĩrĩa wateire nĩ kĩorire, nĩ sawa. No Ngai arĩ ndĩ kũhũthĩra kĩrĩa wĩ nakĩo kĩnini amenye harĩa agũkwambĩrĩria. Ngai nĩoĩ kĩambĩrĩria kĩega, ona kĩrĩkĩrĩro kĩega nĩ akĩũĩ, ona we ũtakĩũĩ. Ona mũtĩ ũcio ũnyite na guoko noguo Ngai akũhũthĩra nĩgetha nake ithanwa rĩrere igũrũ. Gũtiramakania kana ithanwa rĩtireraga, gũtiramakania rĩagwĩte rĩ, gũtiramakania kana rĩ thĩinĩ wa maĩ. Kĩrĩa kĩramakania nĩ atĩrĩrĩ we mwene rĩ nĩ wetereire gũkaĩra Mwathani ũmwĩre atĩrĩrĩ Mwathani nĩ rĩagwa na riuma rĩa kũhoywo na nĩ rĩene Mwathani ũkaũndeithie. We nĩwe ũmũthĩ ndĩroria atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda gwĩta Jesu, nĩ ũkwenda kwĩra Mwathani haha nĩho ngwamĩte Mwathani ngwamũra tondũ haha nĩho ndĩ. Ngauga atĩrĩrĩ point yakwa ya mũico mũndũ ũcio aheo nafasi rĩ erirwo atĩrĩrĩ ũka harĩa ũrĩ na ũke woe ithanwa nĩrĩo rĩrĩ ũkawĩoere. Andũ aingĩ nĩ makwamire hau hakwĩrwo atĩrĩrĩ ũkawoe kĩndũ. Aingĩ nĩ mahoire Ngai nĩ augire nĩ akũmekĩra no marĩ o hau. Elisha akĩmwĩra atĩrĩrĩ ũkawĩoera ithanwa rĩaku. I am come to tell you today, come and pick your blessing in Jesus name. Ũmũthĩ ũkawĩgwatĩre nĩ ihinda rĩaku kwambararia guoko. Ona ũngĩikara hau thĩ ona ũrĩa ũka kuoya Holy Communion gũtirĩ hĩndĩ niĩ ndĩũkanjoya Holy Communion ngũtonyie kanua ngwĩraga ũka ũrehe kana woe. Ũguo nĩ harĩ na nafasi yaku ya kuoya magũrũ maku nĩgetha ũthiĩ ũkegwatĩre. Hena nafasi yaku ya gũtambararia guoko nĩgetha wĩoere. Arĩ na arĩa ithe witũ no tũikare thĩ na tũhoe matukũ maingĩ na tweterere Mwathani oke. No nginya tũrũgame na magũrũ maitũ tũthiĩ kũrĩ Ngai, tũteng'ere kũrĩ Ngai nĩgetha tũkegwatĩre. Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩire nĩ manene na nĩ ma magegania na no nginya tũtwarane nake, but you have to grab it in Jesus name. Praise be to God. Nĩ ihinda rĩaku wĩgwatĩre na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩu twĩraga Mwathani atwĩkĩre tũkora tarĩ ũndũ mũnene ndĩ. What? Rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma tũmwĩre atĩrĩrĩ ngwamĩte haha. Hallelujah. Rĩu tũtĩraga nĩkĩ nĩgetha tũmwĩre kaingĩ tũkamwĩra Mwathani ũka haha nĩho haingĩ. Arata arĩa aingĩ aitũ nĩ matũtigaga no Jesu ndagatũtiga. Mwĩre ũmũthĩ nĩguo ndĩrenda ngũhe nafasi tũkĩina rwĩmbo rũu Mwathani nĩ ngwenda ũndore na maitho makwa. Mwathani thikĩrĩria, Mwathani ndeithia kwĩgwatĩra kĩrĩa wanjĩtĩire. In summary ngugaga atĩrĩrĩ no nginya harĩa ũrĩ ũigue ndũiganĩrĩte wanjie gũkĩra na gũthianga na kwĩrirĩria kĩoneki kĩnene. Na ũgĩthiĩ kuona kĩoneki kĩu rĩ ndũgathiĩ ũrĩ wiki, ũthiĩ na Jesu tondũ Jesu nĩwe ũteithagia gũthiĩ ũhoro-inĩ ũcio wothe na tũgakinyanĩra. Na wakinya kwĩyoera rĩ ndũkere Mwathani matũhũhũ, mwĩre ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma, mwĩre thĩna nĩ ũrĩkũ, mũmenyithie, ndũgaconoke, ũmwĩre Mwathani nĩ ndoka. Na wanengererio rĩ ndũkareke ũreherwo thani ũikĩirio kanua, hingũra kanua, tambararia guoko, wĩgwatĩre uge kũhonio nĩ gwakwa, indo cia gũkũ nĩ ciakwa. Mwathani nĩwe wĩranĩire, arauga atĩrĩrĩ grab it, it is all yours for the taking. Rĩu tũtwĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma, tũtwĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma, tũmwĩre ũrĩa endaga tondũ akoragwo etereire nĩgetha atũthikĩrĩrie atwĩkĩre. Tondũ nĩkĩ tũtungataga Ngai kĩhoti. Tera mwenzako tũtungataga Ngai kĩhoti, tũtungataga Ngai kĩhoti. Hallelujah. We serve a God who is able to do exceedingly and abundantly more than we can ask, more than we can imagine. And I tell you today, wake up and rise on your feet. We grab it right now.
Tithero twemurata utahana tarege Jesu nerio ritwa ryake nowe mutoheri yuhoro shona wo nego amagegania ate toge hoyaga ona keda gerega koigwa Toteragane ko mwareria kaigema naidwe ne torekanere nage to donegwo edaga ona toge mara Mutino kanake naidwe neo gemakione oriro tire toto mwirewe ara taito aria aige remwe matomenaga no desora yetekera inyatene Ngai witũ we mwega na mũtugi nĩwe ũtwĩtaga wĩra-inĩ waku Ngai na ithe witũ itindo imwe citũ nĩ nini Mwathani nĩ tũkũhoya atĩ ũhingũre ngoro citũ tuone ũkunderi witũ na harĩa tũrĩ ti haiganu na tugie na uhoro wa kwandandũka na guthi kwigwatira no nĩ matĩ Mwathani rĩrĩa twamũkĩrire tũgĩthi kwigwatira nĩ tũkoretwo na maũndũ na nditi nene nĩ tũgũka mbere yaku Ngai ithe witũ we mwene hinya wothe tũgĩkwĩra atĩ ithe witũ nditi iria irĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani ũteithie gũcemania nacio Mwathani harĩa Mwathani tũkorwo tũnyihanyihĩirwo nĩ gĩa kũrĩa ithe witũ tũteithie tũgĩe nakĩo Mwathani harĩa tũkorwo tũnyihanyihĩirwo ona nĩ gĩa kwĩhumba ithe witũ ndũkanareke tũthiĩ tũtarĩ nguo ithe witũ harĩa tũngĩnyihanyihĩrwo nĩ wega waku ithe witũ reke tũihũragĩrie hingo ciothe Mwathani Jesu Kristo harĩa tũngĩnyihĩrwo nĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ tũgũka kũrĩ we Mwathani tũĩ we nĩwe ũhonanagia na we nĩwe woyaga andũ aku ũkamacokeria ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa imwe aitũ Mwathani metereire kũhonio mĩrimũ ya mwĩrĩ nĩ tũgũka kũrĩ we Mwathani tũkĩhoya atĩrĩrĩ we nĩwe ũhonanagia we Jehova nĩ mũtugi na Jehova ũrĩ mwega na ndũrĩ hĩndĩ Mwathani ũrĩ wariganĩrwo nĩ ithuĩ Mwathani reke wĩhonerie andũ aku Mwathani reke wĩke andũ aku wega nĩ tũgũka metha-inĩ yaku Mwathani tũgĩkwĩra atĩrĩrĩ Ngai nĩma Mwathani nĩ tũhĩngĩcĩkĩte twĩna mathanwa mene ona managwa thĩinĩ wa iria rĩrĩa iriku amwe aitũ mena biacara Mwathani na nĩma twĩna thirĩ matararĩhĩka Mwathani no Jesu we tondũ ũrĩ Ngai kĩhoti nĩ tũteithagia ona tũgacoka tũkagĩa na kĩndũ Mwathani Mwathani ũmwe witũ ũkorwo na ihinda iritũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mamũgĩtĩire nĩ tũgũkũhoya atĩ Mwathani we mwene ũmwĩonie ũthiũ waku tondũ we wĩ Jehova Jire na ũrĩ Jehova mũheani Ngai marĩa mangĩkorwo matũremete ma ciana citũ nĩ tũgũcinengerana na kũrĩ we Mwathani reke tũciambarĩrie ciana citũ na kũrĩ we twacinengerana na kũrĩ we Mwathani ciana citũ itikũrĩra maũndũ-inĩ marĩa moru no Mwathani ciana citũ nĩ ndathime ikiuma mũciĩ ona igĩcoka ikiumagara itikũhĩa nĩ riũa ona itigacinwo nĩ mweri na itikahĩngwo Mwathani tondũ we Mwathani ũrĩ ũtheri witũ Mwathani ũtheri waku ũcio wa karĩma-inĩ
maitho-inĩ, reke warĩre ngoro citũ, reke warĩre mĩtũrĩre itũ, reke maũndũ maitũ Mwathani marĩa tũkwĩrĩgĩrĩire marĩ manini kana marĩ manene, tũteithie kwaga kũrĩrĩra maũndũ ma gũkũ thĩ, tũteithie tũkũkayagĩre we tũgakwĩra atĩrĩrĩ Mwathani, nĩ twagũkaĩra nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ, nĩ twagũkaĩra nĩ ũndũ wa ihiko citũ Mwathani, nĩ twagũkaĩra nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ Mwathani, nĩ twagũkaĩra nĩ ũndũ wa ciana citũ Mwathani, twagũkaĩra we Ngai we ũiguaga. Ithe witũ ndũkanareke tũconokie thĩinĩ wa moko-inĩ ma thũ Ngai, reke Mwathani ũtũteithie kũrĩ aitũ Mwathani, ona mana tunyua indo ciao makona igĩthiĩ ikĩgwa maĩ-inĩ na igathiĩ Ngai, ake Mwathani nĩ ndakũhoya atĩ o mũndũ ũmũcokerie kĩndũ na kĩngĩ, ũkĩmwĩke wega, ũkĩmũrathime, ũgĩtwaragĩrie mĩhaka, tondũ Jesu ũrĩ mwega, nĩ tũgwetereire Mwathani. We are waiting on you, O God. You are an amazing God. Marvelous is your name, Jehovah. Be exalted, O God. My Lord, I praise you, O God. Oh, oh God, I give you thanks once again, O God. Nĩngũgũtĩĩa Ngai, nĩ tũgũkũgatha Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, reke kiugo gĩaku gĩtuĩke kĩama thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Let your word become reality in somebody's life. Your word never comes to your people in vain, and I pray that your word shall germinate. I pray that your word shall grow. I shall pray that your word shall become a reality, O God. And now, Lord, you are dethroning every power of the enemy in families, oh God. You are being enthroned. You are being enthroned. You are being lifted high. You are being exalted because you are Jehovah. We lift our families to you, oh God. Ndũgethiũrũrũkĩrie na thakame yaku Mwathani. Twathiũrũrũkĩrie na rũirigo rũrĩa rũrũmu rũrĩa rũtaumaga harĩ handũ hangĩ Mwathani. Rũirigo rwakwa rũrĩa moka kĩgongona-inĩ kĩa ũmũthĩ. Nĩ ndathĩrĩra gũthamakĩrwo nĩwe, gũtongorio nĩwe, ona gũthiũrũrũkĩrio nĩwe, na kwĩrathimirwo niwe Mwathani. Harĩa hothe marĩthiaga, reke Mwathani kiugo gĩkĩ Mwathani gĩkamatongoragia Mwathani. I pray that this altar this day will speak to somebody's life who has not been with Jesus, na nĩ magwĩtĩkĩra Jesu atuĩke mũhonokia wa ngoro ciao Mwathani. Ngoro iria itakũmenyete Mwathani irokũmenya Mwathani, na aya moka haha ũmũthĩ marotura makũgathaga hingo ciothe. Wĩ mwega Ngai, wĩ mũtugi. Who is like you, O God? Oh Lord, be exalted. Be magnified, for you are great. Be magnified because you are awesome. Who is like you, O God? Your word is true. We grab it and we grab it in Jesus' name. Amen and amen and amen and amen. Let's give a shout of praise to the Lord. We bless the Lord. We may have our seats and God bless you. Mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime na akorwo hamwe na inyuĩ. Na thengio nĩ gũthikĩrĩria ona gũtuĩka gwĩ kahoma kanini karandindĩka, but I pray that you have heard the God's word na nĩ mũkũrathimwo kinya harĩa mũgũthiĩ. Ngai amwĩke wega, amwĩke maũndũ ma thayũ na ma ũtugi. Harĩa hothe mũrĩthiĩ, reke mũmenyage atĩ Ngai etereire, you grab your blessing. Wathiĩ handũ ndũkagĩe na guoya, ũmenye Ngai arĩ hamwe nawe na nĩ etereire na nĩ aiguaga na nĩ agũgũtongoria. Worĩ njamba ya wĩtĩkio na Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩ mũnene nĩ agũtwarana hamwe nawe. Thiĩ no thiire barabara gatagati ũkĩmenyaga Ngai nĩ mwega na Ngai nĩ mũtugi. Kiugo kĩu nĩ gĩaku, wĩgwatĩre, grab it and learn with it in Jesus' name. Amen. Praise God. To appreciate better. And sasa tutaenda kwa hiyo session nyingine, Muhothi na gĩcunjĩ gĩa 10. And welcome Elder Njoroge. Hallelujah. Mwathani agocwo. Praise God. I believe the word has come clearly. Kana ndĩretĩkia kiugo kĩu nĩgĩoka wega. To me, kana kũrĩ niĩ ndakua, ĩtagwo take home. Atĩ ndingĩhota gũcokia ngatho angĩkorwo ndiũĩ nĩkĩ ndĩrekĩte atĩa. Ndĩrahoete. Mũndũ acokagia ngatho na mwene moĩ tũrarĩ haha gũcokia ngatho mũthenya ũngĩ, tondũ twekĩte atĩa, tũrahoete ihinda inene. Ona he mũtumia wathire gũcokia ngatho na mwana akĩmũneana ũguo mũgima, akiuga gaka nĩko ndahoire,
ke. So be specific, and God will reward you, and you'll be able to give thanks. Nataka wale tumetoa tithe tuje hapa, wale tuko na tithe tuje hapa. Mundu kuira tithe, mundu ruteta tithe kimire kiu, tafadhali tuje tuweze kuomba pamoja. Come to the altar. Let us be together to give thanks. Gina tusimame. Tuwakabidhi hawa na wale wako nyumbani na wale wako diaspora na wale wote wametoa online. Let us all go before the Lord. Netuwaka mbere yaku Mwathani, we Ngai mwihokeku, mutugi mwega, Ngai wa mahinda mothe, kana kwi heho kana kwi riũa kana niki mothe wa mombire, na makoragwo me rungu rwa mamuraka maku. Wathaga marurume, wathaga riũa, wathaga heho, na nĩ ũtũheaga imera njega ona imera iria cia kũnyihĩrwo. Aya me mbere yaku Ngai, tũreturanĩra nao hamwe Mwathani, tũkahoya kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtarĩ magũthwo nĩ kĩeha gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩao. Ũtwĩrĩte thĩinĩ wa maandĩko maku atĩ tũkũgerie, nĩ tondũ tũngĩathĩka twĩke ũrĩa ũkwenda nĩ tũkuona wĩhokeku waku. Twarehe gĩcunjĩ gĩa 10 na indo iria ciothe tũkũrutagĩra atĩ nĩ tũrĩonaga onawe wĩ mũtana na wĩ mwĩhokeku, na nĩ ũrĩtũroraga ũgatũmaga tũkoimagara na tũgacoka tũiyũrĩrĩirwo nĩ irathimo. Rĩu aya Ngai na arĩa angĩ othe marutĩte monekanĩre ũguo twahoya. Reke makiumagara ona magĩcoka maũndũ-inĩ mao mothe marahaga irathimo ciaku. Nacio indo icio Mwathani rĩ, reke itungate kĩgongona gĩkĩ, ona itungate ũtungata wothe wa ũthamaki waku o kũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ũtambũrũku waguo, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani mũtũkuo twetĩkia. Amen. Deacons, tafadhali tusaidiane na youth, tuje hapa tuchukue basket. Ndigeriganĩrwo gũcoka haha, wandirikanĩire kuga nĩ wega. Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega. Ndigeriganĩrwo gũcoka haha, no ndirikanire kuga nĩ wega. Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nikyo ni ndacoka kuga ni wega. Atoire tata waerikana, kuoya na iromo kĩgũgũthaitha, thũ ciakwa cianyona igĩkanjũria kayũrĩkagĩra ndithaite nĩ atĩa. Ndingĩriganĩrwo gũcoka haha, no ndirikanire kuga nĩ wega. Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega. No ndirikanire kuga nĩ wega. Emmanuel wa Ngai nĩ ũndirikanĩte, nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega. Tuendelee kushukuru, tunasema ni asante, ni wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũrathima kiumia kĩgima, tumagarĩte tũgathiĩ na ngari, tũgathiĩ mawĩra-inĩ, na we ũkoretwo wĩ mwĩhokeku mũno.
tutionete mutino tutinyithetwo nĩ homa ona arĩa manyitĩtwo nĩyo Mwathani ũrakĩmahonia nĩ ũtwĩkĩte wega tũretega kũrĩ we ona kiumia kĩroka ũtuĩka wa gũtuĩka wega indo ici ciũkĩte na ciana ciaku Ngai ikaneanwo kĩũngano-inĩ gĩkĩ Ngai ituĩke cia kũruta wĩra mwega nao maririkane nĩgetha o hĩndĩ o hĩndĩ magoka maiyũrĩrĩirwo na tũrahoya na wĩtĩkio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ wa twĩtĩkia wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani waku Ngai na ũgwatĩra Roho Mũtheru ũikara thĩ hingo ciothe. Amen. May God bless you. May you have a great week. Wonderful blessings. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tumefika mwisho wa service ya pili. Ni gũmũtongoragia njĩtagwo Irene Wanjiko. Mkuwe na wiki njema na Bwana awabariki. Presente. Gũcoka haha no ndirikanire kuga nĩ wega